Nindakwĩthia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo, ũrutani wa kwĩhokeka. Ngai nĩ areta ciana ciake mathiĩ na mbere gũkorwo marĩ ehokeku, ona angĩkorwo mahinda marĩa tũratũra wĩhokeku no wonekane tarĩ ũndũ ũtarĩ fashionable, ũndũ ũtekĩrĩirwo nĩ andũ. Ngai nĩ aratũria tũhana ta ciana ciake tũtigate ũhoro wa kwĩhokeka. Ciugo icio ikorwo ibuku rĩa thimo ithatũ, atĩ ndũkanatiganĩrie wendo na ũhoro wa kwĩhokeka. Na ũguo no ngũrie my brother na my sister, ũthiĩ na mbere gũkorwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga. Na wiki ũrĩa ũrathirire nĩ tũrarorire kwĩhokeka na njĩra ngũrani, kwĩhokeka thĩinĩ wa ndũgũ kana morata marĩa tũkoragwo namo. Ngai nĩ aratũririkania ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka thĩinĩ wa mawĩra maitũ, kwĩhokeka thĩinĩ wa ũtungata witũ, maũndũ marĩa twĩkaga. Ngai nĩ aratwĩra tũkorwo tũrĩ andũ ehokeku. Ngai nĩ arenda wĩhokeku, na Ngai angĩrotũteithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga, thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrũmagĩrĩra, tũthiĩ na mbere gũkorwo tũrĩ andũ mehokekete. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani wa kwĩhokeka kiumia gĩkĩ, tuone ũrĩa Ngai angĩenda gũtũruta na maũndũ marĩa Ngai aratuonia. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka thĩinĩ wa maũndũ manini marĩa wĩkaga. Nĩ wamenya maita maingĩ nĩ twagaga gĩkeno rĩrĩa twĩringithania na andũ arĩa angĩ maroneka ta mareka maũndũ manene. Ũkaigua mũndũ nĩ aruta ũira ũrĩa arahonirio nĩ Ngai kĩmũrimũ kĩnene. Rĩu we ũkwendaga kũruta ũira wa ũrĩa ũrarĩ na headache kana ũraturagwo nĩ mũtwe wikendi, ũkarigwo rĩu ũyũ no kũruta ũhana tarĩ kĩndũ kĩnini mũno ũngĩringithania na mawĩra marĩa mararutwo. Mũndũ nĩ araruta ũira ũrĩa Ngai aramũrathimire, arona wĩra ararĩhwo mamirioni. We wĩra waku ũrĩa ũronire thutha wa gweterera Ngai mũno ũrarĩhwo 23,000, gakinya handũ ũkarigwo mwathani ũyũ nĩ ũira ingĩruta. Ũkareka mawĩra marĩa manene makwagithie gĩkeno nĩ ũndũ wa ciama nini iria Ngai angĩkorwo akũringĩire. Ngai nĩ aratwĩra tũkorwo tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa maũndũ manini marĩa atwĩkagĩra. Ngũririkana ũhoro wĩgiĩ Ayahudi rĩrĩa marĩkirie mĩaka 70 ya ithamĩrio, rĩrĩa mathamĩirio kũndũ gwetagwo Babuloni, nĩ macokirio kwao. Marĩko maratwĩra atĩ rĩrĩa macokirio magĩkora itũra rĩao nĩ rĩanangĩtwo. Nebukadneza rĩrĩa arũaga na Jerusalemu nĩ amĩanangire, akĩananga hekarũ, agĩtharũria thingo. Nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno matarĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ, na no nginya hangĩakinyire handũ itũra rĩrĩ rĩambĩrĩrie gũcokererio na gwakwo rĩngĩ. Nĩ kũrĩ mĩako ngũrani yathire na mbere. Nĩ kũrĩ waki wa hekarũ. Waki wa hekarũ watongoririo nĩ mũndũ wetagwo Ezra, na ibuku rĩa Ezra nĩ ndĩramenya nĩ tũrĩũĩ. Nĩ kwarĩ waki wa thingo, waki wa rũthingo, ũcio naguo watongoririo nĩ Nehemia, na nĩ ndĩramenya ũhoro ũcio nĩ ũmwe. Na rĩrĩa andũ aya marutaga wĩra ũcio nĩ kũrĩ anabii arĩa Ngai ambararie nĩgetha matuĩke a kũmaumĩrĩria. Ũkorwo ndũrĩ wamenya mũnabii wetagwo Zekaraya na ũngĩ wetagwo Hagai, monekanire kahinda ta kau nĩgetha maumĩrĩrie andũ aya mathiĩ na mbere gwaka hekarũ ona gwaka thingo iria makaga. No ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, rĩrĩa makaga hekarũ ĩrĩa yakirwo nĩ Ezra yarĩ kĩndũ kĩnini mũno ĩngĩringithanio na ĩrĩa yathũkĩtio nĩ Nebukadneza, ĩrĩa yakĩtwo nĩ Solomoni. Hekarũ ya Solomoni yarĩ kĩrorerwa, nĩ yatũmĩte kinya Queen wa Sheba yaume bũrũri wao athiĩ akarore hekarũ ĩyo. Yarĩ kĩrorerwa, andũ nĩ mathiaga for tourism makone hekarũ ya Solomoni tondũ yarĩ kĩndũ kĩnene mũno. Na rĩu rĩrĩa aya makaga nĩ marigagwo nĩkĩ gĩkĩ tũreka, nĩ wana ũrĩkũ tũraruta. Tũrageria kũringithania hekarũ itũ na hekarũ ya Solomoni, tũkona haha nĩ ndoro tũrakia, haha nĩ wana tũraruta. Wageria kũringithania ũkarigwo kana no iringane. Kwanja ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ Ezra 3 kuma mũraini wa 11 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa makaga hekarũ, makĩinĩra Jehova, makĩmũgocaga, magĩcokia ngatho, makiugaga atĩrĩ, Jehova nĩ mwega, wendo wake harĩ Isiraeli ũtũraga tene na tene. Nao andũ othe makĩgoca manĩrĩire mũno tondũ mũthingi wa nyũmba ya Jehova nĩ wakĩtwo.
no athĩnjĩri Ngai aingĩ arĩa marĩ akũrũ na Alawii na atongoria a nyũmba arĩa monete hekarũ ya mbere makĩrĩra manĩrĩire rĩrĩa monire mũthingi wa hekarũ ĩno ya kerĩ ũgĩakwo, o rĩrĩa andũ angĩ aingĩ managĩrĩra nĩ gũkena. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũkũrana kwanĩrĩra gwa gĩkeno na gwa kĩrĩro, tondũ andũ managĩrĩra na mũgambo mũnene, naguo mũgambo ũcio ũkĩiguo kũndũ kũraihu. Tũraheo maũndũ marĩa mathiaga na mbere magĩaka hekarũ ĩno ya kerĩ, na ririkana ũrĩa ndakwĩra hekarũ ĩno ya kerĩ ũngĩamĩringithanirie na hekarũ ya Solomoni, monekanaga tarĩ wana mararuta, nĩ ta wakĩte nyũmba nako kana gaku gagoka gakambĩrĩria gwaka nyũmba yako ya ndoro, waringithania ũkarigwo nĩkĩ maraka. No rĩu rĩ, nĩ kũrĩ arĩa marĩ akũrũ, arĩa monete maũndũ manene marĩa Solomoni ekĩte. Maandĩko maraiga rĩrĩa monaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ kũrĩra marĩraga, maririkana harĩa marĩ. Na tokorwo ndĩrakwarĩria we na wĩna experience cia hau kabere, warutaga wĩra warĩ mũnene mũno, COVID ĩtanoka no nĩ wabutirwo, ũrarora wĩra ũrĩa ũraruta mũthenya wa ũmũthĩ ũkaigua kũrĩra, waringithania testimony yaku ya mbere na testimony yaku ya mũthenya wa ũmũthĩ, waririkana harĩa warĩ na harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũkaga kĩndũ ũngĩringithania. Reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wa maũndũ manini marĩa twĩkaga. Ũkaringithania hihi harĩa ũrĩ na harĩa warĩ 5 years ago, ũkona mũtũrĩre waku tarĩ gũthiĩ ũrathiĩ na thĩ. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũkaga thĩinĩ wa maũndũ manini marĩa twĩkaga. Na niĩ wĩra wakwa nĩ gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ ũngĩtuĩka mwĩhokeku thĩinĩ wa ũndũ ũcio mũnini ũreka. Ngai atũmire Hagai, arĩ mũnabii, ũngĩthoma Hagai 2 agathiĩ akĩmera mũtigakue ngoro, riri wa hekarũ ĩno ya kerĩ ũgakorwo wĩ mũnene gũkĩra riri wa hekarũ ĩrĩa ya mbere. My brother, my sister, niki ureka mũthenya wa ũmũthĩ na wageria gũkĩrora ũrona tarĩ wana, nĩ ũrareka testimony cia tene ihumbĩre gĩkeno gĩaku kĩa maũira ma ũmũthĩ. Wageria kũrora ũkarigwo nĩ ũndũ ingĩrutĩra ũira. Niĩ nĩ ndarutaga ũira ũrĩa Ngai arandathima na mamirioni, rĩu ngiri 50 kana ngiri 20 nĩ kĩndũ gĩa kũrutĩra ũira, ũgakinya handũ ũkanyarara kĩũndũ kanini karĩa Ngai aragwĩkĩra ũmũthĩ, ũkareka hekarũ ya Solomoni ya mbere ĩkwagithie gĩkeno gĩa kũrutĩra Ngai ũira. Ũtuĩke mwĩhokeku na maũndũ manini marĩa Ngai aragwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ hekarũ ĩno ya thutha no ĩkorwo na riri mũnene ona gũkĩra hekarũ ĩrĩa ya mbere. Nĩho ũraigua to ũtarĩ na ũira wathikĩrĩria maũira ma andũ arĩa angĩ. Reke ngwĩre amwe nĩ gũkena makenaga matakĩonete hekarũ ya Solomoni, rĩrĩa monire hekarũ yao. Gĩkĩ nĩ kĩarĩ kĩama kĩao. Na reke ngwĩre we wikuo na wanakorwo kuo, ndũkareke andũ arĩa anini arĩa marona maikaraga na relationship makenete mũno nĩ ũira mararuta ũira ũrĩa Ngai aramonekana thĩinĩ wa mathomo mao. We nĩ wathomire, ndũkareke kĩama gĩaku kĩnini kĩhumbĩrwo nĩ ciama nene irahagwo nĩ andũ arĩa marĩ kuo. Reke ngwĩre ndũkareke mũgambo wa kũrĩa. Maandĩko matwĩra atĩ kwarĩ mũgambo kũrĩ arĩa marĩraga maririkana the former glory na meiririgithania na glory ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ arĩa makenaga tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩao kĩa mbere, gĩkĩ nĩkĩo kĩhiko kĩao kĩa mbere. Matiarĩ na experience ya relationship ĩngĩ, matiarĩ na experience ya wĩra ũngĩ, matiarĩ na experience ya ũtungata ũngĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno kĩao. Ndũkareke gĩkeno gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ kĩhumbĩrwo nĩ ũira wa andũ arĩa marĩ kuo. Atĩ amwe nĩ kũrĩra marĩraga mageria kũringithania hekarũ ya Solomoni nĩno ĩrakwo nĩ Ezra. My brother, my sister, Ngai nĩ arakwĩra atĩ riri wa kaũndũ kau kanini ũreka no wakongerere. Hekarũ ĩno makaga nĩyo Mwathani Jesũ acokire gũka kũringĩra ciama na kũrutanĩra kuo mĩaka ĩrĩa ĩgoka. Reke ngwĩre my brother, Ngai nĩ ongagĩrĩra riri harĩa hatarĩ riri. Kĩndũ kĩnyarare wakĩrora ũkona tarĩ gũte, Ngai nĩ akĩheaga riri. Na ndũkahũthie kaũndũ kanini kau ũreka. Tokorwo we warĩ karani wa bengi na ũmũthĩ wendagia matunda tondũ nĩ wabutirwo wĩra, Ngai no arehe riri mũnene thĩinĩ wa kaũndũ kau kanini ũreka waga gũkompea no ũndũ ũrĩa wekaga. Tuĩka mwĩhokeku thĩinĩ wa kaũndũ kau kanini. Nĩ kanini, wambĩrĩria rĩngĩ, tuĩka mwĩhokeku. Nĩ ndũgũ, yambĩrĩria oro ũguo na nĩ waririkana nĩ warĩ na ndũgũ serious gũkĩra ĩno. Tuĩka mwĩhokeku. Ngai aratwĩra tuĩke ehokeku thĩinĩ wa tũndũ tũrĩa tũnini tũreka. Ekuo na riri wa kaũndũ gaka kanini no ũnenehe gũkĩra riri
uria tuganaga wa maundu maria mari kuo. Ngai angiro tuteithia ni tuguthie na mbere no rutani wa ukorwo turi hokeku kimeke gigiothe. Tafadhali ngikorwo wina kiuria kana ukorwo wina contribution hena nambe weheanitwo hau, tafadhali hura kana wandike message na Ngai ni eguguteithia. Ona no wandike thiini wa forum ino either YouTube kana Facebook kuringana na kuria urerorera. Ngai angiro gucio reke tuwoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwarithia na gutumiri na kiugo giaku na guturirikania ati tutiagirwo ni kuhuthiriria maundu manini maria twikaga. Riria Aisraeli makaga hekalu yaku thutha wa gucokia ithamirio, ni kuri aria maririkanaga uria hekalu ya Solomon yari nene na yari na riri munene na makarira. No tuhoe Mwathani ungituteithia turiganirwo ni maundu manene maria mari kuo, no tu focus kuri maundu maria utuhete muthenya wa umuthi. Ni turamenya ati tiga ni guoko gwaku guturiyeire maundu mangiri moru makiria. Mwathani tuteithie kumenya ati riri wa maundu manini maria tureka no ukorwo wi munene gukira riri wa maundu manene maria twaragio horo wamo. Reke tumenye ati ni guoko gwaku kurihaga difference thiini wa miturire itu, ti kwirutaniria gwitu ona kana uria tugeragia. Ni ndarathima my brother na my sister, ndarathima mawira mao, biashara ciao, ndarathima family ciao, ndarathima motungata mao na relationship ciao. Reke maundu maria mekaga magituika ma kugacira mbere yaku, na makiria Mwathani ututeithie gutuika andu ehokeku na maundu manini maria tureka. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ndukareke uira munene ukwagithie gikeno ni undu wa maundu maria ureka muthenya wa umuthi. Samian Logai, my brother, Ngai akurathime na happy birthday umuthi. Ndamenya ni birthday yaku. Ngai akurathime gwikenera muthenya wa guciarwo na riri wake utuike wa gukwarira. Kathy Kid bless. Ndakena ni gukona my sister wikirathimo. Ngai agwike wega na agutuge. Asante sana ni undu wa message yaku na thengi ni undu wa gushare message ino. Mwena Julius Kamau Njoroge, Ngai amurathime na mwike wega. Ni mwendete mwikirathimo na ndimutikareke uira wa maundu manene ati tuike wa kuhatiriria kawira kanu. Kana aiko mundu ni araheana 120 million na wekere wina kio ni 500, tuika mwihokeku na kau kanini. Ngai akohete. Ngai amurathime na mwike wega. Ndimwendete murienda mogegania reke ndimwire Ngai aramutwara kuraihu. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni sana. Thank you.